Sasa jeraga no anako ukafi gatanya ciasne kuja turegecerera musetetire ya kirikoria maturaini twina wakiri Sharothi Munyoina ninge engineer Peter Musetet atiriri haka utuka gukoto dagweta horo yegie kaundu gucia mwarangira horo yegie president ati akiaria ntarega yaga kuragwo yare iria yaku. Yes. 2007 nikwiragwa eganagwo yari iria yekate yaku naguo kabyo kauga atiriri andu mamenyaga iganjuri na riari riega marikia guthama na gyo kafine kuga ate miyologe manya yologe ndora no hajita kuri mugi kura kwirorera ri tondu mierio no wega hi ona hari mundu mwikuyu kuyuria atiriri riu tiga riu president ri kuko kwina thina ri hari mugi kuyu ito turaria ta gikuyu ri no ugiroga maithenya-ini ta 2007 barere ari kuo tu ati kira kipuyo kipaite agikuyu ni kwirerwo no kwina muthuri wigiti-ini na tikugeria president ginyagia uri ungi akehitithio no kamuheruhio kwina ungi already wehithe nduge uri atiriri marare muno gutumira mundu wigiti-ini niki kana kumuthikiriria ni ngienda kuga u maita maingi muthuri mwana ndamenyaga ringi ni ate abangiirwo no gutire muthuri uri wabanga mucii wake akorwo ndareciririe ciana ciake na ningwenda njire ruriri gutire hindi Uhuru angikorwo ati no ende atutware irima-ini ria nyama. Uhuru no arorire auge ruriri ngwenda ndiruringie haha rucio ndi haria ngihuruka ri ngona no maratheka na ni marakena na njoke ndimerio no nyende kumuria atiriri no mungitikia ni mundu uria wina ihinda rinini muno akimwira haha uguo ni ngwenda kumwikira u kana ni uria uguka amuikarire na matina meri wauga uria weho wina hoti no uyu wiho ena hoti na gacoka njokere o haria atiriri muririkana hindi ria Uhuru na atari no hoti muno ri 2007 ri hindi rio ni ria ruriri ni rwanyamarika muno akiona ona thakame ni itikire yao muno eyumiririe uria mundu wothe wa ruriri woi ndagikeno ri niki gigituma wiciria ati ni agututwara irima-ini ria nyama strong ya ngona haha uguo tondu ndakora we muthuri ri thino ngikorwo weha ni ndarora ri anake aria nini me utongoria-ini ri ni macangire guthie kuhenia jeshi kuria haha uguo ni turaumia haha ni turaumia ati akerwo indo iria twendagia gikomba na ki undu wa mbere hindi ria thirikari yauga counterfeit goods cihurwo itikwendeka we Nairobi tatwire horo wa gikomba hena mundu andika message atiriri na no wega kugweta ndito icio he kiuria ndandikirwo haha na tondu kiri thiini wa Nairobi ri ndungiaka meciria makuga atiriri thiku ciothe murari horo wigi BBI but mutiaragia horo wigi andu aria macinagirwo gikomba atirane maracinirwo ati tukiaga kuga andu maracinirwo gikomba ri kandu macinirwo indo ciao ri ati ni kunyururia andu ukiuga ati tondu okay undu wa mbere hena thoko nyingi muno mutongoria wa bururi akithitie gikomba hau ndi na uira piu thoko icio cirakwo wega niguo andu matige gucinirwo thoko ciao ici heagwa niriku ici ingiri ibanda ri ona warora ri no andu o ene wagaria kutuiria miaki iyo gutire handu mundu wa thirikari angithia cine na ona thirikari ni koretwo igikondem maundu macio muno ma mwaki ona ngeria korona tare mregi marutagwo haria thoko irakwo mamba makamenywo list yao yothe makaheo kanyamu makacoka hindi ria magacoka makabangwo ona list yao magakaingirio thoko no nyita riu koguo ri ko andu mathamirio matiracinirwo acha hatiri koguo ile ciakagwo ni cia ihiga wina thoko nene muno ihiga ni cia maratathi ongeria korora ri gwathie gikomba ri ukora kundu kuingi muno temporary no andu aitu no marakirutira mawira kuria
no tondu thitima ĩrĩ kuore na kwanza rĩngĩ ũrakora thitima icio nĩ illegal connection ire ona rĩngĩ ũrĩa ũrutire wĩra ũrĩa rĩ ndanaruta wega rĩ nĩkĩo mĩaki ĩyo ĩgũkorwo ĩharĩa rĩngĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ o afanyibiashara o ene no mararũa ugakora rĩngĩ no mena marehi kwa andũ makorwo makĩenda kũiya maburoti yes rĩngĩ ugakora ningĩ hena ũhoro wa ũnyang'anyi wa buroti rĩu ũrĩa ũgĩkomborete harĩa nĩ ekũmenya atĩ haha hena haro we no arathiĩ na mbere we ũrathiĩte we na ngoro njega yes rĩu koguo hatirĩ handũ thirikari yũkĩire hau ũguo no thirikari nĩ ĩgeretie kũbanga mũno tondũ kwĩna thoko nyingĩ ciakĩtwo na no irathiĩ na mbere gwakwo niĩ harĩa ingiuga reke andũ mebange ta rĩu angĩkorwo nĩ arĩa me maratathi-inĩ macio magakorwo mebangĩte angĩkorwo nĩ thitima maka make sure na nĩ ma apply properly maka make sure records ciothe nĩ njega atĩ nĩ mekũhota ona gũtrace nũ ũcio wekĩrire thitima ĩracinire harĩa kaĩ mũndũ ũcio atangĩnyitwo tondũ ndatwĩkĩire kana ndarutĩire wĩra wega maũndũ ta macio nĩ magĩrĩire hau atĩrĩrĩ Mũnyui andũ marauga well no rĩ tucokeria kĩa BRT andũ metĩkĩtie atĩ is a white elephant project no njũke ũrangire nĩ njũ nĩ ũkorwo gĩtucokeria na kana ina future na ũhoro wĩgiĩ reri ũrabanga atĩ ũhoro wĩgiĩ tũreri tũrĩa tũthiaga na gũkũ mataũni ta maya Mũnyui andũ marauga atĩrĩrĩ president rĩ nyararirie wega no ndanaria ũhoro wĩgiĩ ungumania ndanaria ũhoro wĩgiĩ thirĩ wa kuma 1.3 trillion atĩ nginyagia maybe 8 nginya 11 na maũndũ macio mothe ũcoke ũndukanĩrie na rĩrĩ na GDP na mbeca nacio iria arogaga atĩ mbeca nĩ kĩndũ 2.8 trillion ahete counties tageria gũthereria maũndũ macio rĩ bũrũri economically rĩ wĩha na no ageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Ngatia oĩkaine ta Zaesco wa kũrĩa Kiambu no wa ũkiuma Nyeri no wa kũrĩa kwa Nyunyi tondũ tũmwĩno wa Kiambu ũcio nĩ twamũire rĩu na tũkĩmũrehe mwena ũyũ officially tuge atĩrĩrĩ na ũhoro ũcio ũrerwo wa mĩaki na kĩ reke itwarie ma county citũ nĩ ciaregire gũcabu andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ county ta ya Nairobi issue ĩrĩa nene yaguo no kwĩkĩrora affectagia andũ nĩ ũhoro wa matatũ na hawkers that's not an issue you can run away from iyo nĩ issue yaguo no kũrorwo na njĩra nene nĩguo kũharmonize kinya BRT gĩũka na maũndũ marĩa mangĩ mothe magĩũka rĩ kũrorwo na mũtaratara mũnene mũno ngwĩrire njamba ĩra na ikara mabũrũri mangĩ na kana ũgagĩcera ũkoraga he thikũ isetagwo aside even in some of the towns kana cities cia Europe atĩ mũthenya mũna nĩ mũthenya wa thoko na andũ maimagira bara nĩ cienjetwo marima mega maũka kũharukia tũhama we no gũkoka na kahama gaku na ga stand gaku kuma akoni thaa 11 cia hwainĩ kana thinacara kana 5 uthie kinya thaa 2 mwarure hama na mũrĩhe nĩ ũkũrĩha itha ta M-Pesa no tũrĩhaga ũrĩhĩre ũkorwo atĩ nĩ ũrahũkĩra haha na ũkĩna side street nyingĩ mũno na hĩndĩ ya tene iria tũgĩthoma University of Nairobi nĩ ũraririkana indo cia curio ciendagĩrio tu street-inĩ tu side street na citiahutagio nĩ mũndũ na gũtiarĩ gĩko ona kĩnini na kwarĩ security nene mũno ũranĩdio kũ provide andũ kũndũ kwega mangĩhota kũiga indo cio na ti mũthenya o mũthenya nĩ one day maybe in a week or twice in a week mundu ucio wamuona muthenya ũngĩ thĩinĩ wa Nairobi akĩgeria gũtengera gũkũ kana agĩkatimwo kĩdeal nake but ndũngĩtuĩka no arekereria andũ no ũgĩthiĩ kũrũgama na platform nĩ gũteithia andũ acio makĩrĩ arĩmi anini na arĩa angĩ ona acio marerwo marakarĩ nĩ ndirikana kinya kanjũ tene nĩ yakaga tũnyũmba twĩho tũtakĩrĩ permanent twandũ gũka gwĩkĩra trading na matige gũkĩrĩhio goro na kaba mũndũ arĩhage ũkaro no arĩa matradagĩra kumageka atĩa ona tũgĩakaga thoko ici nene tondũ na ũguo twaririe ũhoro wa planning nao nĩ very important tondũ na he ũndũ a city kana town ndĩtangĩikara he maũndũ mamwe no mahako balance maũndũ macio njoke njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa corruption agĩkorwo he mũndũ arĩtie ũhoro wa corruption nĩ president na kwa lihoro ona kali horo wa BBI dukaliga no the bill ina ya amend katiba the constitution amendment bill ya 2020 ni aragio horo wa kunyihia kahinda karia karekeka niguo macira mekike tondu president ni afutite andu na ni mainukite the truth is ndagikiria hau wanyita mundu wa mutwara kuria kwanza aramba akarekio ni igoti na nduri ndungika you have no powers jiraga andu ona DPP president agimwira uria gwika and a good example ni horo wa KEMSA Liria EACC kana arĩa mathuthuragia maneanire fairo yo kwĩ DPP gutire president undu agira DPP uria gwika
kana egutengeria kana nyihanyihie kana ongerere kana ekiate. The president cannot direct the office of the director of public prosecution. Tiga igoti the ODPP. Kuwa iko na igire 21 days na ho na andu makiuga werirwo ciro guthira na 21 days. 21 days file ya negerwo DPP. A decide ni kumicokia ongererwo mathaga kana ikure gwikwo. Ningi ameoige ni turani ningi experts matwire harana ate guti undu president yagika. Na nikyo ageretie kurehe na kuga atiriri. Supposing to legislate to atiriri mashira ma muthembo marithiraga na kahinda kaigana ona. Taru ngithie watho wa Anti-Corruption and Economic Crimes Act aseka. Ni ugaga governor agituika netwika suspended for example. Tondu ne thitwo na cira wa economic crimes kana corruption. Cira ucio asuspendagwo miaka 24 months. Akaheagwo mushara nuthu. Koguo cira ucio ngikira miaka 2 agwo ni gucoka wira heagwo mushara wake no bado cira no uragithie na mbere. Na riu ukora magoti ni mageragia cira ucio gathira within that time. Governor gukorwo ekite ati twagwo ni gukorwo ona akorwo twambe turore horo wa corruption. President no admitire akiuga wake kwina corruption, but his mandate stops at kuga kwina corruption, kugaria thaicire mikire ya maundu ona town ta icio turari horo acio na city na kiri horo wa mwero wa mbeca na irarorio nako na ireka ta ndugecirie KRA ni handu irathire ragetha mbeca ni mbeca iria irari na marimari nicio raigwa irongerereka mathi makihinga marima macio kurwa na corruption to kunyita andu na gutengeria andu Friday na ki kurwa na corruption is about also developing systems ciratuma haria marima mbeca iria ukagira igakatia igeka ikora. Number 2 kurwa na corruption ni kwaria kinyana andu thiku ici no na akinya tufia tunini milioni 2-3 ni irarakaria raia wa kawaida tene he ndirakinyete turaigwa mundu ayite ne yite billion mundu twekayite milioni 10 tutirona ateke turariga uka mundu atari muici serious no riu ni urakora riri riu ona mundu wa kawaida yite milioni 5-10 mundu thirikari ne kana nekiri atia kana ne hakirwe mubunge na 10,000 ni raigwa kindu kiu gitiagirie. So the national cycle horo wa corruption ni uragithio gikagate juge tokwaga kwaria ni araririe kana ni arame address na njira nyingi muno na akaririkana atiri magoti mena role nene muno ya guthaka thini wa nyamu ino through practice directions niguo manyihie mathaa maria magirire, but ultimately ni gukunidi kugena watho magirire tondu twi nyamu nyingi muno matho maingi muno makurwa na horo wa ungumania mawetho hakuya gathate makurwa na ungumania na economic crimes no horo wa mikarire ya muingi na mwikire mwega wa maundu ni mawetho maingi muno mekwenda mathie manyithanitio na harmonizetwo niguo tuhote guthie ku move forward ta mufururi maria mangi ukoraga cira wajia gutuo na no tugitue aikorwo BBI ni raikarirwo thi na igatuo within 3 months kana 6 months kana 4 months kuo ni kuonania maundu maria matukoniire na ithurano cia president yugagwo na wiki 2 githurano givutitwo across the whole country. Kuo turanidio judiciary support na njirere yagirire na thina na mbere na kuheo kiria yothe kiagirire niguo hote kuta wira na njirere yagirire na thie kiandandukaga niguo tukinya handu macira maya matuike ni maracirwo na njirere yagirire. No na riu turathire level igi covid na igikaga na maundu mangi no orona kinya filing ire ko kinyanira giko na njira yo tiganu hanini kinya mathira ni marathikirio na njira yo tiganu. So there are a lot of things that can be done to ensure tondu to gukira tuge riu ehe judiciary ni turarwa na ungumania na tukurwa na njira eno. The other thing ohoro cio wa kiundu kiu kia GDP gross domestic product watika kinya Kenya ni namba 6 no mundu akaida ni arakura ni itarakigwa gwikwega gauga nima ni gukwenda ni hagiaga na kwa kunyitanira ni bururi wa girari kwagirire atia kana guthire atia. I'll give you an example. Urona mu governor ugamite akiuga bururi ona andu akomatireigwa makifeel no governor hetwo mbeca cia guthondeka nathari baici ungithie matown county iria nyingiri kinyona citu cia Kiamburi ciana ciothe no icirie public schools ni ciana cia thirire ati andu moiko ndaraciara no ni tondu ciana cia rutirwo public institutions gitoro private na muciuri cio tikwenda muciari ucio ringi arathukuma 10,000 na mwana wake aramurihira 15,000 kuo o mweri no makabatare 5,000 cia kurihira mwana uriku no akona atwara mwana o institution facility ria iho ya muingi ndangiteithika akakimwe akamutwara kuria akajia gukomba hau na kufuliza na maundu maria mangi ni karugano karaihu muno tukuga governor ucio no wina responsibility ya gwaka nathari na why function ya katiba ure kirito thini wa schedule 4 irarumaniririo na mbeca na unyonie governor mwurita haha uri utahetwo mbeca ciake every financial year githira ungiuga ni nathari wa katuri nathari ri
at every ward in another njega in a school bus in another bathi ya another irigira ciana kuri iragira ri nena ka program ka ucuru na raji ciana icigota kuri ari ugukora andu nimanjia guthamia ciana mama ruta mwena uria mama cokia mwena ngirisi ithano mundu arahuthagira ri mutumia wa kawaida ri kana muthuru wa kawaida ri agitwa mweri agitwara mwana wake nathari ya private ri ni asevirwo ngirinya na 500 tondu to mwaka jamba ya wiro neo besa kana biashara yaku ungisevirwo bado no ateithika ungithi private secondary schools nacio the same thing urakora andu matwarire ciana ni maratwara ciana ona ma university na kuria kungi we need ona thibitari ukora thibitari ri ya muingi ri wathie ndirona kiria kiagirire wako ni dead dispensary kana kuria kungi no haranga na karabu hauja ona nio marakwira acio maraguthondeka haria ti thimirwo haria koguo ri maundu maya mothe makwambatiria mureia na kumucokeria mbeca muhuko ri to mwaka ati wike maundu mangi you as an officer wa thirikari kana mundu mucagure ni andu ri he maundu ngika mahuthiria andu mutaratara na njira nene muno matige gutuika ati andu akurucoka muhuko all the time ungimasivira mbeca icio riu nicio mbeca mekwanjia kuigua muturire anga ni urahutha no andu matuaga ati no muturire kuhutha ri no mwaka ati anga mbeca icio mena kundu kungi na ciikike atia that is what you do tondu mbeca icio rakine county ri ni acia ciikaga na do you know governor function ya university bursaries with a lot of respect is not a national is not a county function yes no yo neo metaga media governor ni nathari no governor ke na bursaries ya university my friend etaga media kinyaka kamega akamera umai kumuka guko ni kuonde tweri mukavende tweno ya bursary no nathari ri ndukaigwa governor wa wetana ati kuhingura nathari 10 akire kana 5 akire modern china kinya tu swimming pool na tu laptop tuikiritwo kirathi kia laptop kia computer class na tundu ta tuthakacia na irathakira kuiga kena ndoria ngeguteithiririo hau ha GDP muingi kuria thi ndurahota ku feel ni ukuona tariu he hindi president aheanite akauga bills iria ciothe cia andu marutire mawira acirihwo no urathi ugakora county nicio ciena pending very sad ni cie county ni ni kuri supplier wa supply indo na ni gukombithia kombithirie ni kuri contractor ucio nake agithite agagikombo na mbeca bengi no nyita riu na mbeca cieka mumuri iciatumirwo magavana gutire gavana utari na bilioni 2.7 trillion no nyita gutire mundu utari na mbeca ciake no nyita riu handu ha marihe andu aria o makamba gutiga hau makambiriria ma contracts ya magi ate kuri handu na riu arora ri ugakoraga governor ri ni andu aria we oya ati ni aratake ni maramuona hau uguo ni ho thina uri koguo wathi uitha ni kukana ku urakora andu ni mararira muno tondu matirihitwo ki makoria atiriri ina mwene bururi tondu ni augire ka munene wa bururi ni augire andu marihwo bill ri niki kai tukirega kurihwo niki ndari hau no ringi uraigua ringi andu jeshi ikiuga atiriri haha ri munene ndayara ona ndatwendete no makariganirwo atiriri we ndari na hinya wa kuriha pending bills cia county icio ni cia county ni magavana magirwo mege atia mari no nyita riu thina uria witu muingi muno ni county ni tondu rakora mbeca ni ciatumirwo contractor ni preferred contractors aria marutite wira na ni komba makombire matirihitwo mabengi ni mathire kurio ona angi ni makuite tondu wa ma pressure riu hau ni horakora andu aitu magikorwo magikate no no igwa gathina ke haria riu koguo hau uguo ni ingi ni turore watho na tuge atiriri ni watho uri kungikirwo niguo gavana uria woka aka make sure kwanza mundu arutire wira wothe uria kwagiriire ni agirirwo korwo arihi kamuiria ati kuga ati riu ni preferred undu uria ungi wageria kurora tariu uguo ndiraria horo wa preferred procurement no ginyagia tumirore wega muno tondu riu gwatuikire ona ungeria kurora riu ta ciana nyingi riu uhoro wa gwiciria integrity hori matieciragia riu maugaga nie ndirenda gutuika procurement officers no nyita nie ndirenda ngorwo ndi accountant wa IFMIS no nyita IFMIS ri ni muberethi uria riu mbeca cihitukagio igitumo county na kana ringi magi procure naki ugakora riu nginya integrity hari ciana citu ri itire nacio riu koguo no njuge magavana ni macangiire muno hau uguo ati mutongoria wa bururi ringi gitio ni aragirwo
kana auga GDP hano andu makoria tutarakimifeel. Thegio nä njå tå korwo tå kä rora ona horo cio wa counties nacio orakwä rwo atä gä cunjä no kä rutwo kuma 15% nginya 35% absorption ya thä inä wa county na uici na integrity atä harä maå ndå macio. Kaå kangä thä inä wa mĩario ya president aroigire harä universal health care rä u Africa thä inä wa Africa Kenya nä namba 3 aracoka arakiuga ningä andå arä a marä kä tie kå heo njanjo thä inä wa Kenya nä andå mirioni 7.1 na target ya hende ya Christmas makorwo marĩ milioni 10 na mũno uririkane hena nyamũ ĩretwo Omicron variant. Yes. Na nĩ njũru mũno koguo no twende kwĩra andũ mathiĩ na mbere na gũtũmĩra methiki gwĩthamba social distance. President he kaũndũ kangĩ aragwetire atĩ corona yoka rĩ twarĩ na labu ĩmwe tu ya gũthima atĩ gathakame gekĩragwo mũhuko ũgagete atĩ nĩ thikũ cigana rĩu twĩna labu 95 ũhoro wĩgiĩ ICU kuma igana rĩa 8 cigathiĩ ũguo nginya ngwĩciria nĩ kĩndũ maita 502%. Ningĩ gũ target ũhoro wĩgiĩ KRA 1.6 trillion mage project 2020 harĩ mĩaka 5 economy ngwĩciria nĩ kĩndũ ũguo kũgwetaga 10 trillion. Na kwĩna watho transactional law ya kũid SMEs thĩinĩ wa Central Bank ĩra wĩra ũrarutwo ya 1 million. President nĩaria maũndũ maingĩ mũno tũgwĩthiĩ hena rĩrĩ he kambuni ĩretwo Kilifi Rivat nĩũmĩũĩ ĩrathondekire cindano ĩthondekete cindano makĩria ma milioni 70 irahũthĩka to Kenya. One out of every 10 iria irahũthĩka thĩinĩ wa thĩ nĩyo ĩthondekete syringe. Maũndũ ta macio rĩ no maiguire thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩmũrĩ tũgĩikĩria tũgĩcoka ikereka ritũ rĩa mũico rĩa gũtiria no tũkwaria ũhoro wĩgiĩ Naikuru city nĩ kuga atĩa ona ũhoro wa meharĩrĩria nĩ ngũria thuria nĩ marona ta kwĩna gĩthurano kana gũtirĩ IBC no tũmĩhoke. Chebukati nĩ ndĩronia kĩambĩrĩria gũikio mĩhwa nĩ ODM makĩrwo na nĩ tũkũĩ mũno tũkũĩ mũno na nĩ tũyaine hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. And when this mural was being commissioned, I was right there. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. Kegereo riu ni hurirwo muno kiarokira ndegukoma eterera tamba ume na hau jahanini ndenda kwamba kwaria na mutumia waku uma ugwika atia Opidara ndongithii kuya tumia kiama-ini niki kiu katia kutharia king'auko maiko ndirenda ukorwo ukindariria mbuhie ku nie ni ndagikwira wega ndari guku kinjitekerie thie ngamurore Sandra iyo ni nguo ya Tamara wikirite nyaciara we wa Sandra amuonetie kanyoni wa ngethe ikure nguo yako ya black na polka dots ya red iyo ni ndiramecinire uracina nguo yakwa githesha nake anyoro